Thank you, Chairman. Niko welcome. Wahe welcome. Ati ona de wanyu. No drahe okay. No drahe welcome. Ni de wanyu muno. Kuria geni itu. Karibuni sana. Ubaebu. And wherever. Nigetha turathimwo ni Mwathani turi hamwe. Muoroto uria Ngai ahete nigetha tutware hamwe na mbere kana twicirie uhoro wa kiugo kia Ngai ni uhoro wa gutwarana na Mwathani. Twaina rwimbo riu twarana na Jesu. Twarana nake. Ndungihota wi wiki twarana nake. Twarana nake. Kuma hau Galatians 5 verse 25 5:25 niho thimu iterauma erauga na githungu atiriri, since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Ni gukorwo akorwo turatwarana na roho, reke tutwarane ikinya gwa ikinya na Mwathani. Tutwarane ikinya gwa ikinya na Mwathani. Tondu rimwe andu mathiaga na andu no mathie na morano na Mwathani. Tondu mutiratwarana ikinya gwa ikinya. Gutwarana na Mwathani ikinya gwa ikinya. Otiratwarana hindi ya mohiki tukona ari andu magiuka makoragwo mekite rehearsal, young people magagiuka marehanite magoka uguo ningi marikirio kona matwaranite wega muno kahora mathiete tondu mekite rehearsal. Na ithui uria Ngai enda guturia muthenya wa umuthi ni ati tutwarane na roho wake ikinya gwa ikinya. Since we live by the Spirit, tondu tuturaga na roho, reke tutwarane na roho ikinya gwa ikinya. Ikinya gwa ikinya tutwaranite nake. Rimwe ngathire Nairobi mutwaranite na mundu ni undu wa andu kuingi hari mundu ni mwarana gwa ikinya. Na andu mathiete matwaranite na mundu gatiga mugutwaranite na mundu ugeciria nowe na ni muranirwo riwe na mundu ungi ugicoka kurora ri andu mekire atia ni muranirwo. Ona ithu ta Kristiano twata gwiciria ati mwina mundu twaticiria ati roho ni atutongoria no tugithie ri tukore ni turanirwo na roho. Mwathani agocwo. Koguo ni kiuria gitu nigetha twiyuria atiriri, ni turatwarana na roho uria roho wa Ngai aratwira twi hamwe na roho. Na nikio turarigiririo ni chairman witu ati tukage kanitha nigetha tukaiguaga kiugo na tukonanaga na tukamenyaga turi rugendo rumwe na mundu uri ungi tukona na tukeyonera. Uguo chairman ekugaga ti undu umwe gutwarana hamwe na kana kuona uhoro ucio thiini wa mutandao fellowship. Uguo niguo twathitwo ni Ngai ati tutigatige gucemanagia hamwe. Kuria tukire twacemania toguo twacemania Ngai ni atwaragiria turi hamwe na tugekera no rugari. Hari hindi njira ya guthie district itu itagwo Emmanuel. Ria twathire thiini wa district iyo kigoco gikiagira muno. Tukiina kigoco gigiuka eka turathimwo tukiina kigoco ngeigua ndi uplifted thuranite na roho tukiina wega muno tukigua wega biu ngiinuka ngeigua wega muno ni uria tugocira na Mwathani. Tondu buku ya Ngai yugite atiriri ati roho wa Ngai akoragwo hamwe kigoco-ini giake. Ria andu maragoca Mwathani me hamwe hau nake Mwathani niho akoragwo. Na ngigwira thuri ki hamuno tondu no ndari muthuri atimia acio nge mari atimia riu aria angi a district atuhoyaga nao ri matineka atia matinaigua kigoco kiu matina kwinaniria na Ngai wao. Na noguo twekaga ria twaka nyumba-ini ya Ngai riria koinwo nyimbo njega ta icio twinairwo ni kwaya na praise team na aria mari kiheo kiu na riria twaina twi hamwe kigoco hau niho Mwathani akoragwo. Riria wona mutandao-ini it is not the same. Koguo ni tukuigua muno ndeto ya chairman twariria andu tumena tuke metikire guka na tugucia andu nigetha moke nigetha turathimwo twi hamwe. Ngai ni agituteithia tuhote gutwarana na roho, gutwarana na Ngai, gutwarana na Jesu Kristo. Kwiragwo ati riria wathoma Bible
wakora handu harario horo wa Ngai ithe ati ithe mũriũ akoragwo oro hau, ithe roho na roho mũtheru akoragwo oro hau. Koguo God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit they are all together. Koguo githii handu harario horo wa roho, Ngai arĩ hau na Jesu arĩ hau. Koguo hĩndĩ ciothe ta ũrĩa tũkũigua rĩu kuma thĩinĩ wa buku ya Ngai, tũndũ tũrĩa gweta tũnini nĩ ũhoro wa gũtwarana na roho, nĩ ũhoro wa gũtwarana na Ngai, nĩ ũhoro wa gũtwarana na roho mũtheru, gũtwarana hamwe na Jesu. Na kuma kĩambĩrĩria ũrĩa Ngai ombire thĩ, gũkĩũmbwo thĩ Jesu arĩ ho, gũkĩũmbwo thĩ roho arĩ ho. Ona Jesu agĩcoka gũkinya gũka agĩtũmwo nĩ Ngai oke atũkuĩre, githĩ mũtharaba-inĩ agĩtũkuĩra, Ngai arĩ oho, ona roho arĩ oho. Na nĩkĩo ona Jesu mũthia-inĩ gũcoka ningĩ agatwĩrĩra atĩrĩrĩ kiumia kĩa Pentecost kĩrĩa twathomaga last week, atĩ rekei ithiĩ, ona nĩwe agathiĩte, tondũ nĩngũmũtũmĩra roho wa Ngai, nĩgetha roho wa Ngai rĩ aikanagia na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Na ciugo no imwe ũngĩthoma wega irekanĩro cia Ngai, irekanĩro cia Jesu, irekanĩro cia roho mũtheru, ciothe irauga ũndũ ũmwe kuma kĩambĩrĩria. Tũgũthoma hanini kuma buku-inĩ ya Joshua nĩguo twathomerwo, na tucoke tũthome buku ya Galatia. Thĩinĩ wa buku ya Joshua harĩa twathoma rĩ, harauga atĩrĩrĩ atĩ Musa nĩ akua, na nĩ Ngai ũraria akĩra Joshua Musa nĩ akua, no rĩu werĩ na Isiraeli arĩa mũkĩrĩ nao rĩ, nĩ ngwenda rĩu mũringe rũĩ rwa Jordan na mũingĩre Kanani kũrĩa nderanĩire bũrũri ũcio nĩ ngũmũhe. Rĩu akĩheo wĩra Joshua, akĩheo wĩra nĩ Ngai, agĩtua commander number 1. Atĩ agĩtua kĩ? Commander number 1. We nĩwe commander wa Isiraeli, ũmatware mũkĩre rũĩ ũguo. Joshua rĩ aciarirwo Misiri, magĩcoka makĩnyitithanio nĩ Ngai na Musa, makĩruta wĩra mũnene kũrĩa kwa Misiri, ciama nyingĩ atongoretio nĩ Musa. Joshua akĩmũrũmĩrĩra ũrĩa ekaga, magĩcoka ningĩ makiuma kũu makĩringa Iria Itune, magĩũka magĩikara nĩ ũndũ wa mehia mao rĩ, magĩtũra thĩinĩ wa werũ-inĩ mĩaka 40, na arĩa akũrũ othe magĩkua. Joshua nowe waingĩrire mena Caleb, no metĩkĩririe kũingĩra thĩinĩ wa kĩĩranĩro kĩa Ngai. Na koguo rĩrĩa Joshua aheirwo wĩra ũcio rĩ, harĩ maũndũ erirwo, na maũndũ maya nĩ magũtwarana na Jesu, maũndũ maya nĩ magũtwarana na Ngai, maũndũ maya nĩ magũtwarana na roho mũtheru, nĩgetha wĩrore kana makinya maku na nĩ ndore makinya makwa kana nĩ tũratwarana hamwe na Mwathani na roho, tondũ rĩu tũtigĩirwo roho, kana tũratwarana na roho wa Ngai. Na maũndũ marĩa arerwo atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndungata yakwa nĩ ĩkuĩte ĩgwĩtwo Musa, rĩu ũkĩra nĩgetha ũthiĩ mũingĩre na kĩheo mawĩra marĩa aheirwo manene mũno. No mwĩrirwo atĩrĩrĩ, be strong and courageous, atĩ gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie. Noguo Jesu Kristo erire arutwo ake, gĩa na hinya, niĩ nĩ ngũthiĩ, tondũ mamakĩte mũno maigua Jesu nĩ akwambata, marĩ na guoya mũingĩ mũno. No akĩmera rekei ithiĩ, nĩngũmũtũmĩra roho mũtheru nĩgetha atuĩke wa kũmũtongoria. Gĩai na hinya, be strong
and courageous, makiumĩrĩrio. Nake noguo Joshua haharerwo agĩe na hinya, Ngai nĩekũmũtongoria maũndũ-inĩ make mothe. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, I'll be with you. Ndĩkoragwo hamwe nawe. Mwathani agocwo. I'll be with you. Nĩ aheo wĩra na nerwo aringe rũĩ na maingĩre, but I'll be with you. Mwathani agocwo. I'll be with you. Ta imagine mũndũ akwĩrĩte ũguo atĩ we thiĩ kana ndũgũtwarana nawe no ndũgũthiĩ wĩ wiki. I'll be with you. Tũgũtwarana hamwe nawe. Akĩũmĩrĩria ũguo. Noguo Jesu aratwĩra. Akorwo tũkwenda gũtwarana kana gũthiĩ rũgendo rũrũ no nginya tũtwarane hamwe nake na agatũ-promise nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Acio akerwo atĩrĩrĩ, no one will stand against you all the days of your life. Atĩ gũtirĩ mũndũ gakũhota mbara-inĩ ĩyo kana rũgendo rũu ruothe, maica maku mothe, gũtirĩ mũndũ gakũhota. No one will defeat you. Acio akerwo atĩrĩrĩ, as I was with Moses, I will be with you. Amen. Rĩu ta imagine ũrĩa aiguaga wega Joshua akĩrwo o ta ũrĩa ndarĩ na Musa, o ta ũrĩa ndatwaranaga nake akĩringa ciama, o ta ũrĩa ndarĩ nake akĩringa iria, o ũrĩa ndatwarana nake o nawe nĩngũtwarana nawe. Mwathani agocwo. Ta imagine kĩrĩkanĩro kĩnene ta ũguo kuma kũrĩ Ngai atĩ tũngĩtĩkĩra gũtwarana na Mwathani, tũngĩtĩkĩra gũtwarana na Roho wa Ngai, tũngĩtĩkĩra gũtwarana nake, aratwĩra atĩrĩrĩ, I'll never leave you. Na gũtirĩ mũndũ agakũgita akũhote, ona shaitani ndagakũhota tondũ Ngai arauga I'll be with you. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie ũguo mwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, twĩ hamwe nawe. Mwĩre ciugo icio igue. Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe nawe na ndigagũtiga. I'll never leave you. I'll be with you all the time. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nene na nĩ amen. Kĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Agĩcoka ningĩ tũgĩthiathia, hagĩkinya handũ rĩu ningĩ akĩheo ndeto ingĩ nĩ Ngai. Rĩu akĩrwo ũhoro wake. Akĩrwo nawe rĩ, be careful to obey. Ndĩtĩkĩra wathĩkaga. Mwathani agocwo. Nawe wathĩke. Ũrenda kwĩrwo ũgeka atĩa? Wathĩka. Tondũ gwathĩka no nginya kũu nĩguo gũtwarana na Roho wa Ngai. Gwathĩka nĩguo gũtwarana na Ngai. Ngai nĩatũteithie tũtuĩke andũ a gwathĩka. Agĩcoka ningĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, do not stand to the left or to the right. Ndũkehũgũre na ndũkaume raini-inĩ, ndũgathiĩ mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, ũnũmĩrĩre. Ũngĩenda gũtwarana wega na Jesu no nginya wĩke atĩa? No nginya wĩrũmĩrĩre, ũmũrũmĩrĩre. Harĩ andũ arĩa mathiaga na wanaona andũ metagwo acrobats, mathiaga karũrigi-inĩ kohereirwo kuma harĩa, karĩa kangĩ karĩ harĩa, na haya na karũrigi, na mũndũ athiagĩra igũrũ, karũrigi kau agĩkaga ũguo na akabalance na akahota. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ahote kũbalance, ũngĩmoria thiri yao, moigaga nĩ tondũ ona arĩ karũrigi-inĩ kau ndaroraga thĩ, ndaroraga mwena, aroraga harĩa mũico harĩa arĩrĩkĩria. Na ithuĩ ta Kristiano twĩragwo tũrore Jesu. Amen. Ona maũndũ maingĩha ũgĩthiĩ ũguo ũigua inegene na gũkũ rĩa maũndũ rĩa ndũkarore mwena, twarana nao. Twarana nake, torota mũndũ ũcio mũriganĩtie, twarana nake, ndorota mũndũ, mũrote ũcio mũriganĩtie. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu. Ĩyo nĩyo hitho ya kwenda gũtwarana na Mwathani Jesu. Rĩmwe tũthiaga tũkamũtiga, rĩmwe tũthiaga tũkaremwo nĩ gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ekwenda, na ũguo nĩguo aratwĩra tũtwarane nake. Agĩcoka ningĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Ngai, keep this book of the law always in your lips. Atĩ ciugo ici cia mbuku ya Ngai itikaume kanua-inĩ gaku. Itikaume kanua-inĩ gaku. Ciugo ici itikaume kanua-inĩ gaku. Rĩrĩa ndĩreciragia ũguo ũrĩa Ngai ngĩharĩria rĩ, ndĩrauga rĩu ciugo ici nĩ igũikara kanua-inĩ gakwa. Ithe no nginya ũndũ wa mbere ciambe ciingĩre thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Nĩgetha ikiuma rĩ, ciugo icio nocio ciumaga. Mwathani agocwo. Ciugo icio nĩcio ciumaga. Atĩ wĩikare hĩndĩ ciothe rĩ, ũkĩaragia ciugo cia Ngai. Ũndũ wothe ona ũrĩa ũreka rĩ,
ciugo cia Ngai nĩcio irauma kanua-inĩ gaku hĩndĩ ciothe. Nĩ ciugo irauma, nĩ ciugo irauma, ciugo cia Ngai, ciugo cia kũrathimana, ciugo cia ũrĩa Ngai atwĩrĩte, nĩ ciugo cio ciumaga. Akĩrwo akwa nĩ ũkwenda gũtwarana rĩ, twarana hamwe, tũgĩtwarana Mwathani, no nginya ciugo ici itũrage thĩinĩ wa tũnua twitũ. Keep this book of the law always on your lips, meditating on it day and night. Thomage ũtukũ na mũthenya, thomage ũtukũ na mũthenya. Ndĩraroraga thimũ-inĩ yakwa, ndĩrona harĩ kanyamu karokire ho. Rĩu ithuĩ andũ arĩa akũrũ na thimũ nĩ tũgĩaga na thĩna, no ndĩrona atĩ harĩ application ĩrĩ thimũ-inĩ ĩretwo Bit Bible, B-I-T, Bit Bible. Na ĩrauga atĩrĩrĩ Bit Bible atĩ ũngĩmĩkĩra thimũ-inĩ yaku rĩ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa wahingũrĩra thimũ rĩ, kĩrĩa kĩriumaga rĩ nĩ verse ya Bible. Koguo wenda kũhũrĩra mũndũ rĩ, woya rĩ, ĩgamba ĩgakũhe verse ya Bible, ũkamba ũgathoma, ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Na ndĩraigua ĩyo andũ hau ti horu kũgĩkorwo thimũ na tũtindaga nacio tũkĩhũra rĩ, koguo mũthenya mũgima rĩ, nĩ ngũthoma verse nyingĩ mũno cia cia Bible. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte ndĩracaria mũndũ mũnini nĩgetha anjĩkĩrĩre nyamũ ĩyo, niĩ ndingĩhota gwĩkĩrĩra. Njarie mũndũ mũnini anyonie ũrĩa ngwĩkĩra ĩyo nĩgetha thomage kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo atĩ kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ciothe kiumage kanua-inĩ gaitũ, kiumage kanua-inĩ gaitũ. Ũndũ wothe ũgĩciria ũrawĩciria na njĩra ya ũngai, tondũ rĩrĩa waria ũndũ na base yaku nĩ kiugo kĩa Ngai, kana nĩ biacara ũraruta, kana nĩ debate mũraria, kana nĩ bũrũri mũrathondeka, kiugo kĩa Ngai gĩgatongoria hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩyo nĩkuo gũtwarana na Jesũ, gũkinya ikinya na ikinya gũtwarana na Jesũ, nake Ngai agathiĩ na mbere na gũtũrathima. Ũrĩa ũngĩerirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, I'll be with you wherever you go. Tũgwetete hau atĩ nĩngũtwarana nawe o kũrĩa guothe ũrĩkaga atĩa, o kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ĩyo nĩ lesson ya mbere. Lesson ya kerĩ ĩrĩa tũrathoma kuma kũrĩ Joshua, ũhoro wa gũtwarana na Jesũ, gũtwarana na Ngai, gũtwarana na Roho Mũtheru, nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, Joshua, ũngĩthoma Joshua 5, arĩa arandĩka mũndũ ena karamu athomaga mũno, tondũ nĩegũthiĩ gũthoma hwaĩ-inĩ. Joshua 5:13-15. Wandĩke ũgũthiĩ ũthome, wĩigue rũgano rũu hau rwa bata mũno. Joshua 5:13-15. Joshua 5:13-15. Tondũ Joshua 5:13-15 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Joshua rĩ nĩ arutire wĩra ũrĩa hĩndĩ ĩyo appointirwo nĩ Ngai rĩ, agĩtwo atĩrĩrĩ General number 1 kana Commander number 1. Akĩrwo we rĩu nĩ Musa nĩ akua, rĩu we nĩwe mũtongoria wa ita rĩa Isiraeli, koguo nĩwe Commander number 1 wa Isiraeli. Na nĩ ekire maũndũ marĩa erirwo eke. Nĩ athire rũĩ-inĩ agĩtongorio nĩ athĩnjĩri Ngai, na rũĩ ũkĩrũgama na makĩhĩtũka magĩthiĩ, agĩka maũndũ manene. Akinya Canaan, arĩa othe anake makĩruithio, tondũ ũguo nĩguo erirwo, tondũ matiaruĩte kuma rĩrĩa matũraga kũrĩa gwetagwo Egypt na thĩinĩ wa desert. Agĩcoka ningĩ akĩambia kũmahe irio ingĩ, magĩtiga kũrĩa mana kuma igũrũ, na andũ acio magĩkinya nĩ makinya. Rĩu mbarĩ rĩngĩ nene yarĩ ho nĩ kũhũra bũrũri ũcio, tondũ marĩ mahũre thũ ciothe iria i bũrũri ũcio na macoke moe bũrũri ũcio. Acoke ningĩ Joshua agae kũringana na the different tribes, ndũrĩrĩ iria ciothe ũrĩa marĩ na 12, amagaire bũrũri ũcio. Warĩ wĩra mũnene mũno. Commander number 1
ahetwo nĩ Ngai arute. Na ũrĩa ekire aruta wĩra ũcio nĩ acokire agĩthiĩ kwĩrorera ũrĩa ekũhũra Jericho. Jericho nĩguo mũciĩ ũrĩa warĩ mũnene mũno ũrĩa wakĩtwo na nĩ mahingĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra. Wathi wathoma hau togeta nĩ ũkuona. Na rĩrĩa ahingĩrĩtwo ũguo, Joshua agĩthiĩ kwĩrorera ta commander number 1, agĩciria bũrũri ũyũ kana this city ya Jericho tũngĩmĩhũra atĩa, ngũmĩka atĩa. Agĩthiĩ gwĩtagwo spy gwĩtagwo atĩa Mr. Kamami, gũthigana. Agĩthigana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athiganaga no thiĩ ũthome hau wĩigua ũrĩa haugĩte rĩ, akĩona mũndũ ũngĩ auma, mũndũ ũngĩ ũrũgamĩte arĩ wiki, akĩona mũndũ wauma, na mũndũ ũcio kũringana na Bible yugĩte rĩ, akĩruta rũhiũ rwa njora. Nake Joshua muona rĩ, agĩthiĩ harĩ we, akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrĩ mwena witũ kana ũrĩ mwena wa thũ citũ? Nĩguo amũririe, ũrĩ mwena witũ ithuĩ wa Isiraeli kana ũrĩ mwena wa thũ citũ? Na rĩrĩ ha mũndũ ũcio aririe, amwĩrire gũtirĩ mwena ndĩ, nĩ ndirĩ mwena wanyu na ndirĩ mwena wa thũ cianyu. Niĩ rĩ, I am the commander of the Lord's army. Ita rĩa igũrũ rĩ, niĩ nĩ ni commander na nĩ ndoka. Joshua rĩ, no kũgwa agũire, akĩgwa thĩ, akĩringa thĩ akĩringithia ũthiũ thĩ, tondũ nĩ acemania na komanda ũngĩ. Rĩu nĩ commander number 1 na nĩ acemania na commander number 1 kuma igũrũ. Na arĩa mathomaga theology a Kareri rĩ, matwĩraga ũcio nĩ Jesu Kristo, nĩwe watũmwo nĩ Ngai. Joshua arĩ na wĩra mũnene mũno ahetwo arute, wa kũhũra ita rĩrĩ, wa kũhũra Jericho. No nake Ngai ndamũtiganĩirie ũguo, akĩmũtũmĩra commander number 1. Agĩũka akĩmwĩra, I am commander number 1, anyitĩte rũhiũ. Joshua rĩ, akĩgwa thĩ, ũthiũ ũtirimĩte thĩ. Arĩ thĩ rĩ, akĩmũria atĩrĩrĩ, ũkwenda njĩke atĩa mwathi wakwa? Ũkwenda njĩke atĩa mwathi wakwa? Arĩ thĩ. Ũndũ ũcio tũrutaga ũhoro wa kwĩnyihia, submission, ũhoro wa gwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Ũhoro wa Jesũ rĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ, kũmũgwĩra, kũinamĩrĩra mbere yake in worship, in submission, in reference, kwĩneana harĩ Mwathani, akĩgwa thĩ. Arĩ thĩ rĩ, nĩrĩo aramũria atĩrĩrĩ, ũkwenda atĩa mwathi wakwa? Ũkwenda njĩke atĩa mwathi wakwa? Commander number 1 Joshua nĩ acemania na commander number 1 kuma igũrũ. Nake commander number 1 akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ruta iratũ, tondũ haha ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru. Ũhoro wa kũmenya atĩ we tiwe commander number 1 wa muoyo waku. Kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhonoka, kwĩrutĩra Ngai. Ngai wĩinamĩrĩre mbere yake, ũgwe thĩ mbere yake, wĩtĩkĩre atĩ we tiwe commander, wĩ commander number 2. Wathĩkĩre Ngai, commander number 1.
Hiyo nĩyo lesson ya kerĩ ya gũtwarana na Jesu ikinya gwa ikinya. Mũtingĩtwarana nake gũgĩkorwo we no ũrĩigua nĩ commander number 1. Kwĩ kũndũ rwa mũinamĩrĩra, kwĩ kũndũ rwa gwa thĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu, ũgwe thĩ ũmũhoe ũmũgoce, ũrĩ thĩ ugage atĩrĩrĩ, Mwathani ũkwenda njĩke atĩa? Kĩrwo ruta iratũ. Harĩa ũngĩ weritwo ruta iratũ wetagwo Musa, nake akuhĩrĩirie Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkuhĩrĩria Ngai na ũkona iratũ ciaku. Iratũ ira-represent kĩ? Iratũ. Nĩ iratũ irĩkũ ndĩrerwo niĩ ndute nĩ Mwathani? Nĩ iratũ irĩkũ we ũrerwo rute? Kũrĩ iratũ cia mwĩtĩo, kũrĩ iratũ cia mehia, kũrĩ kũigua nĩ commander, cia mwĩtĩo, cia indo. O mũndũ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa aiguaga niĩ ndĩ mũndũ, niona mwanyona, wakwa nĩ niĩ njathanaga, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra ũndũ. Nĩkĩ? No Ngai nĩakwĩra ruta iratũ. Na Musa nĩarutire, na Joshua nĩarutire iratũ. We na niĩ rĩ, nĩ iratũ irĩkũ Ngai aratuonia rĩu atwĩra ruta iratũ, ruta iratũ, tondũ hau rũgamĩte nĩ handũ hatheru, nĩ handũ hathingu. Na Ngai nĩenda gũkũhũthĩra, no ndangĩkũhũthĩra na iratũ icio. Ruta. Ngai andeithie nawe agũteithie. Igwe nĩ iratũ irĩkũ cio arakwĩra rute? Nĩkĩ kĩu ndĩrerwo ndute nĩgetha hote kũna gũtungatĩra Mwathani wakwa? Tondũ kũrĩ kĩrĩa ndĩrerwo ndute nĩ Ngai wakwa. Na mũndũ nĩwe wĩragwo we, ti andũ angĩ moke makwĩre, nĩwe wĩmenyere. Niĩ rĩ, ndirĩ ndetĩkĩra gũturia maru, ndirĩ ndetĩkĩra kũgwa mbere ya Jesu, ndirĩ ndetĩkĩra kũruta. Kũrĩ kĩrĩa kĩgiragia. Nĩkĩ kĩgiragia? Ngai agũteithie na niĩ andeithie. Tũrute iratũ nĩgetha kũna tũhote gũtungatĩra Jehova. Tumenye ũcio nĩwe commander number 1. Mwathani agocwo. Hiyo nĩyo lesson ya kerĩ ya kuma kũrĩ Joshua. Rĩu tũgũthiĩ na mbere. Maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũma tũtwarane wega na Jesu, tũhote gũtwarana ikinya gwa ikinya. Ngwĩciria tũkoretio ũhoro wa gwathĩka, no nginya twathĩke. Ta wĩcirie thigari ikĩmaci ithiaga ũguo imacĩte wega mũno, igeragwo turn left, iga turn left, turn right, iga turn right. Ta wĩcirie mũndũ ũtarathĩka, ciĩrwo atĩrĩ turn left, handũ ha gũthiĩ left rĩ agathiĩ right. Ũcio nĩ atwarana na arĩa angĩ? Acha. Maũndũ marĩkũ twathagwo nĩ Mwathani, tukĩrwo turn left, turn right, do this, na tukarega. Obedience is major. Wako ntukwata gũtwarana na Mwathani. Ũrĩa Roho arakwĩra, thikĩrĩria na wathĩke. Onogio nĩ kwendaga gũthiĩ handũ hana, harĩ ũndũ ũkwendaga gũthiĩ gwĩka. Ũrie Roho kwenda njĩke atĩa? Ũgwĩte thĩ. Akwĩra thiĩ na gũkũ, kana ũtige gũthiĩ, agakwĩra Roho. Rĩu ũkĩmenya kana ũgwathĩkĩra meciria maku, kana ũgwathĩkĩra ũrĩa Roho arakwĩra. Ũhoro wa gwathĩka. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Tondũ tũtongoragio nĩ Roho, rekei tũthiĩ ikinya gwa ikinya tũtwaranĩte hamwe na Mwathani. Maũndũ matano nĩgetha ndĩkie marĩa marĩ ho tũgwĩka nĩgetha tũhote gũtwarana na Mwathani. Number 1. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mũhari wa 3 chapter 3 verse 20. Revelations itagwo kũguũrĩrio 3 mũhari wa 20 ugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ Jesu Kristo oroiga atĩrĩrĩ, here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and him with me. Atĩ Mwathani mũrango-inĩ akĩhũra wa ngoro yaku akĩenda kũingĩra. Mwathani arũgamĩte mũrango wa ngoro yaku, kana wĩ mũndũ mũnini kana wĩ mũndũ mũkũrũ, Mwathani nĩenda mũhingũrĩre
Aenda kũingĩra ngoro-inĩ yaku. Gĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarana nake, no nginya ũhingũre mũrango. I stand at the door. Here I am. Here I am. Ririkana Joshua ũrĩa erirwo, commander number 1. Erirwo, I have now come. And now Jesu atũraga ahũraga ngoro yaku, akenda kũingĩra. We nĩ ũregaga. Na Jesu ma nĩ wa bata. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩringa mũrango na hinya aingĩre ngoro-inĩ yaku. Acha. Nginya ũretĩkĩra kũmũhingũrĩra. Wĩtĩkĩre kũmũhingũrĩra. Wanaigua mũgambo ũcio. Wanaigua kĩringaringa. Wanamũigua kuma ũrĩa mũnini na rĩu wetĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ũtigagio hanini kumĩra. We andũ merwo maumĩre ũgatigio hanini. Tondũ mũhunjia ũcio ũrĩa ahunjia nĩ waigua na nĩ ũkwenda kumĩra. Tondũ Jesu nĩ arahũrahũra mũrango. Ũguo nĩguo tũkwĩrwo thĩinĩ wa mbuku ĩyo atĩ nĩ arahũrahũra. O na rĩu kũrĩ andũ marahũrahũrĩrwo mũrango gũkũ nĩ Jesu akĩenda kũingĩra. Nĩ mũkũmũhingũrĩra kana mũtikũmũhingũrĩra? Nĩ mũkũreka aingĩre kana ndekũreka aingĩre? Okorwo nĩ ũkwenda gũtwarana nake, no nginya ũmũhingũrĩre. Wamũhingũrĩra nĩ egũka mũrĩanĩre nake, mũtũranagie nake. Amen. Number 2. Jesu akiuga thĩinĩ wa thĩinĩ wa Luka 13. Luke 13, ndĩrakĩnĩ nĩcio marandĩka megũthiĩ gũthoma. Luke 13 verse 3 and 5. Jesu akĩarĩria Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ, I tell you no, but unless you repent, you will perish. Unless you repent, you will perish. Nĩ ũhoro wa kwĩrira mehia. Na nĩ Jesu ũroiga akĩmarĩria ikinya handũ akĩmera atĩrĩrĩ, no nginya mwĩrire. Unless you repent, you will perish. Unless you repent, you will perish. Mũtingĩhota gũtwarana na Jesu, mũtingĩhota gũtwarana na Ngai, mũtingĩhota gũtwarana na Roho Mũtheru until you repent. No nginya wĩrire. Na tũrĩ andũ gũtirĩ mũndũ perfect, gũtirĩ mũndũ tarĩ mehia. Nĩkĩo twĩriraga hĩndĩ ciothe. Ndĩ mwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtabatarĩtio nĩ kwĩrira. No nginya twĩrire kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Namba 3. O ũrĩa Joshua erirwo, daily reading of the word of God, meditating on the word of God. No nginya twĩke tũgĩthomaga nĩguo Joshua erirwo, keep reading this word of the law. Tondũ rĩrĩa twathoma kiugo rĩ, kĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩthoma 2 Timothy 3 verse 17 to 18, ĩrauga atĩrĩrĩ, all scripture, that is 2 Timothy 3, 16 and 17, all scripture is God-breathed and used for teaching, rebuking, correcting, training in righteousness, and so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Mwathani agocwo. Atĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo gĩkĩ gĩothe kĩa Ngai, all scripture gĩkĩ gĩothe nĩ Ngai, nĩ mũhũmũ wa Ngai. God has breathed this word. Nĩ mũhũmũ wa Ngai. Na nĩ kĩega nĩgetha gĩgatũthomithagia hĩndĩ ciothe, na gĩgatũrutaga mahĩtia, na gĩgatwonagia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũgathiĩ tũkaheagwo training nĩ Ngai ya ũthingu nĩgetha tũtũũre ũthingu-inĩ. Kuo no nginya twĩke tũgĩthoma mbuku ĩno nĩgetha mũndũ wa Ngai rĩ akorwo arĩ properly equipped, akorwo ena maũndũ mothe marĩa magĩrĩire ma kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ Ngai. This is what we ought to be reading all the time and meditating. It is good for training in holiness and righteousness. Number 4. John 3. Mũndũ wĩtagwo Nicodemus athire kũrĩ Jesu ũtukũ
akĩmwĩra nĩtũĩ we umĩte kũrĩ Ngai na maũndũ maya wĩkaga kaĩ mekaga atĩa rĩu kamũira athiĩte mũno rĩ Jesũ akĩmenya ũrĩa endaga akĩmwĩra atĩrĩrĩ you must be born again no nginya wĩtĩkĩre Mwathani akũhonokie nake akiuga rĩu rĩ nĩngwĩcoka ndaina maitũ na rĩu ndĩ mũthee mũkũrũ Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ ma mwĩrĩ maciaraga mwĩrĩ na maũndũ ma roho maciaraga kĩ roho Ngai nĩ atũteithie tũtuĩke a maũndũ ma kĩroho you must be born again na namba ya mũico namba 5 ĩraria ũhoro wa Galatians 5:22 but the spirit twathomerwo ũhoro wa roho nĩ ũhoro wa wendo ũhoro wa gĩkeno ũhoro wa thayũ matunda ma kĩroho faithfulness gentleness self control no nginya tũciare matunda mũtĩ ndũciara matunda oro ũguo harĩa mũtĩ ũkinyaga wakora ũgatuĩka rĩu nĩ gũciara matunda kĩu nĩ gũciara matunda ma kĩroho nĩ matunda ma kĩroho marĩkũ monagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku excuse me Temezi tare help you get itunda rĩrĩ onekane tendo rĩrore nĩ itunda rĩerũ rĩũkĩte Kenya no arĩona ũrĩ warĩona nĩ itunda rĩerũ rĩũkĩte Kenya noguo rĩrĩ itune ona thĩinĩ noguo rĩrĩ itune reke ndĩmwĩre ũhoro warĩo rĩ mũrĩo hihi rĩrĩ nĩgũka rĩrokire rĩtagwo atĩa rĩtagwo dragon fruit rĩtagwo atĩa oko ndũrĩ ũrarĩa rĩrĩ nĩũcereirwo no rĩkuo na nĩ rĩega mũno very sweet arĩa kũhonia mĩrimũ mĩingĩ rĩrĩ nũngĩenda kũmenya wega ũhoro warĩo rĩ aria na mũtumia wĩtagwo Mrs. Gichinga nĩwamona ũrĩa ekĩire harĩa nĩamakũragia rĩrĩ riumĩte gwake nĩ itunda rĩega mũno fruits of the spirit matunda ma roho nĩmo mũndũ wothe mũkristiano ũtwaranaga na Jesũ ikinya gwa ikinya aciaraga matunda itunda rĩa roho itunda rĩa gĩkeno itunda rĩa wendo itunda rĩa wendo nĩ mũndũ ena wendo gũtirĩ mũndũ amenaga ti mũndũ amenaga ona Ngai nĩaugĩte ndũgĩkorwo ũrĩ mwena wa ndũgĩkorwo nĩ uga nĩ ũnyendete no nĩ ũmenete your brother ũrĩa mũkoragwo nake koguo ta thuthuria ngoro yaku wone kwĩna wendo wa andũ othe ona arĩa matangĩendeka nĩũmendaga you have love and God is love there is no time atina kahinda ga kwaria ũhoro wa maũndũ wa ciugo icio ciothe joy peace forbearing patience goodness faithfulness gentleness self control matunda macio twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ namo and the best we can do is to ask God Ngai tũteithie tũciare matunda na matunda nĩ ma mĩthemba mĩingĩ etemeci ndĩrakũrĩtie wĩkĩre matunda tuone matunda hau matunda ma mĩthemba mĩingĩ ngoro yaku ihana ũũ ona matunda macio ngoro yaku ihana ũguo matunda maingĩ matunda macio nĩ maembe macio nĩ maembe matunda maingĩ macio metagwo atĩa makondo macio no metagwo atĩa na macio matunda ma roho
tagi no korwo twina muhindi ciothe ni mababai mane matuma mundu aiguete kwenda guthie kumaria matunda tukoragwo namo hindi ciothe matunda tuciare no ndungiciara utatoranite na mwathani agocwo Ngai nĩ atuteithie tutuike a guciara matunda maria magirire ma kiroho rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na mwathi Jesu tũtũire maingĩ tũngĩrĩrĩki twarana na mwathi Jesu twarana nake wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na mwathi Jesu nĩtũkaurũka twarĩkia rũgendo twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu wata wakorwo wĩ hau na nĩũkwenda gũtwarana na mwathani Jesu ukorwo hihi ndũrĩ waturia maru mbere ya Jesu mũtharaba-inĩ wa Jesu kĩgongo-inĩ kĩa Ngai na ũmũthĩ nĩũkwenda kũmwĩtĩkĩra atĩ kũina rwĩmbo rũrũ ngĩigua nĩũkwenda kũmwĩtĩkĩra ũke haha mbere tũthiĩ na mbere ondekeirwo cikaro igũrũ twarana na mwathi Jesu twakinya igũrũ nĩtona mwathani twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu twatigia hanini twambate igũrũ twarana na mwathi Jesu nĩguo tũgatũra tene ona tene twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu twarana na mwathi Jesu wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na mwathi Jesu korwo wĩ hau na nĩũkwenda kũhoerwo nĩ ũndũ wa waitũmire na gĩtũmi kĩna kana ũndũ ũrĩa wothe wĩ naguo oya moko na igũrũ nĩgetha tũrĩkie na mahoya. Thank you nĩ moko macio moetwo rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ thank you nĩ gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Thank you Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ũũgĩ wa kũhota gũthikĩrĩria na gũtua matua marĩa magĩrĩire Ngai witũ. Ona moko macio marĩ igũrũ Ngai witũ makenda andũ arĩa marenda gũtwarana nawe. Andũ aya Ngai witũ ndungata ciaku ciĩna mabataro mao maingĩ marĩa Ngai witũ we ũĩ tondũ nĩwonaga ngoro citũ. Ngai witũ mahingĩrio mũndũ hake. Wakorwo nĩ thĩna wa mbeca, wakorwo nĩ thĩna wa ndwari, wakorwo nĩ thĩna wa mĩciĩ kana mawĩra, Ngai witũ ona no tũhingĩrie tondũ ũguo nĩguo twĩrĩte atĩ nĩ ũrĩtwaranaga na ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria ũgũkorwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ngai witũ na ithuĩ tũteithie tũgwathĩkagĩre na twĩkage kwenda gwaku tondũ twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo
mwathani witũ, amen.